Libere na iyo ni ditagwe mwere arire deputy president uri rahagurirwo iguru rige wituka ati ni mukavira na ugo neagirirwo gukorwo yahanita mundu ehimbirie na gwake muno ningi uru igi mirutire ya wira ni magairwo wira we na mundu gwetwo private cabinet secretary kuroreka wira wake tawa mairiri bwana Kihumo ona ni ndakurio ngifuata uhoro ucio muno makiria na mundu tari twina nginya thimu to nginya ukorwo muci we ni urekira thimu na ugekira online na ne ndonire ona ndakigua ati president akiuga ndarahota kumenyithia andu wira uria marutire iyo ndirona haria ingiukira tondu kubatara kumenyithia ati kwanyu ndawa ni irokire ciana ni irathoma ucio ti wira mutaririe wa kwira andu uria ndiramwikire wira uria mutaririe ni katiba ni wa kuruta na moko kuruta gutwara ndawa ku gutwara thukuru gutigane ciekate ni ciaruta wira kugo iyo ni tandeto iria ciiragwo cia guteithia andu thaha guteithia andu thaha matige gukinyira maundu maria meku na matige kuona maundu maria meku na ndarora impeachment ro ndaroria bunge wega confirm my fear ati bunge ni captured nyamu ici define this either to cia thirikari judiciary president executive na kindu gigwitwo parliament ciage no gukiruta wira hatari mundu urathikiririo uri ungi nigetha ikahota gucekana tondu gutire mundu ngai thiini wa thino nikio honge icio ciekiritwo hau na he hindi bwana Kihumo taigua kurakuru parliament yakorwo hana a small department in the office of the president ati nika department kan ona gatie kinyete department nitaga section thiini wa office yake ati kari kaga uria kara dictatorwo ni mutino munene muno makete ona tano turacoka hau niho turorete ni mutino munene muno wa parliament gukoragwo ikiaraniria na bunge tondu ungikorwo washimani mararia na mundu uria urarorwo ndakaige ri mwene indo ndari gwatine ndenda kuga atiriri bwana Kihumo ndenda kuga atiriri thirikari ya executive wira hayo ni kurutithia mbeca cia muingi wira nayo parliament ni guceka kana mbeca icio ni iraruta wira riria andu acio maikara thi na manjia kunyua cai ukamenyaga mbeca itirarorwo na mbeca ciri ugwatine indo cia muingi cieke koguo iyo fear ni tura confirm na tuge mundu ari uhoro wa ma uhoro wa onge icio ko cie distinct tutikae kuga ati ni ngania turaririria tondu judiciary ona president uria wiku ni akamifatara wima ni akafatara judiciary independent ati angikaigirirwo maundu ni andu a Kenya na ni andu a Kenya ni akuigirira maundu ni agatuirwo cira wake na kihoto koguo rira judiciary kwirwo ikare independent ti mundu ti president uramena kana tukamena kindu gitwo parliament turoiga bururi ni wikaraga wega independent ya judiciary iho na nikio twihokaga judiciary ati wandwara igotine bwana Kihumo ni gugutunya mugunda wina mamugunda ucio waku ni gugucokera tondu judiciary ni gwikate wafutwo wira ndagutwara igotine ni gucokio wira tondu judiciary ndiraingirirwo nayo bunge nao ina uhoro ucio wakira uhoro waku gati unity ya mundu ni no nyende kugira haha njugi ati gukorwo ndi mugikuyu ucio ti ukabira ucio ni unduire na ni uhoro wa gukorwo ni ngai wa nyumbire ndi mugikuyu I have nothing to do about that gutiro ndu ingika ndi gukorwo ndi mugiku na kugo ona ngicokera maita magana meri ati ndi mugiku it is not a tribal ni haria ndirahuthira ugikuyu wakwa kuhinyiriria kabira iria ingi ndio kana uranyita no ti guthie mathira kuga ati andu kahua ka mathira ni kabatirite kurihwo wega ucio ti ukabira ndio kana uranyita ukabira ni uroroiga atiriri kahua ka mathira ri andu ana guku na ndi ni matunyu kahua kao gatwarirwo andu ake ucio niguo ukabira na ndikuona haria deputy rekire koguo maundu mau mothe ni twagirwo kutofautisha nigetha tugatiga kuigirira mundu ati ni mukabira guthie kibira kana githura ikwira andu thoko yanyu ni njegari na korwo ni ingi makaririo na gikuyu ri tondu aingi matikiri athomu ri ucio ti ukwaria gikuti kuwa ni ukabira ndio kana uranyita koguo icio no nginya turi differentiate icio na no njuri nginya bunge na aria meho tugie na kindu kiria to cross cutting wazarendo aria maraiga atiriri kabira citu ni njega no tutirenda ihuthirwo kuhinyiriria andu aria angi koguo no njuge wira uria munene ndirona wi mbere ya bwana Kindikio tongu ngugite hau mbere ni ndirona mutitu no uria
mutito no uria tuturaga wa siasa na gutiri ndu cenjetie ona bunge haria mheshimiwa araikarira giti no hwage kate koguo ndaka expect ati egutritwo na njira ingi ndurona ta ukuruna mugambo egutritwo na ona ucio urari ho arari ona kanua na no araragia no kiria kinene riri ndakwariria ri ni uraigua na niho tuga ati ihiga ona ndaigua wakirari ne jo ni wekate no igura nda utimugambo mundu atari toro agikia ne ukio microphone akikia atia no riu kira kiho ni atiriri bwana Kihumo mugambo ucio ni urareceive ni mundu mutito no uria bwana Kidiki umenya mutito no uria thank you ni bwana Kihumo ri ndikwenda kuga wira uria wi mbere ya Kidiki ndikoneka ndi mundu biased to ni maoni makwa ungikora mundu akihurwo ni wagiro kwiyuria na mundu ucio urahura na kwira ingira ri ni wagiro kumenya arahura niki no na koro in my opinion Kidiki no ende guikara wega thirikari-ini ino agiro kuhuragira president William Ruto tharutia akwa mundu mwihokeku muno na ni andikire muno mundu mwihokeku utoragia kiuria ndakanaria iku na ndakanaria horo wa Mount Kenya na wa mwisho ndakana yani agaikara uguo akirite ona munene yesa degree cia hau kuma hau ni makamenana na kia mwisho no ki president akiugire ni akoretwo runiri akimwehereria ihoru agithia state house akimwetorga no uguo na tumauru turia tukire kuo president akigwa ihoru to ni akiugire ni akikoretwo akigwa ihoru uhoro wa ukabira ri first of all kugate president deputy president ni arahingitie maundu maria arahetwo kana arahingitie it is not in question tondu hari ground ya 11 ciarehirwo senate ri hatirio nemwe ya rifaite executive order number 1 of 2023 yero ni mheshimiwa Mathenge tondu yagibatie kwirwo ni werirwo urore wira muna ni waregire kuruta ni werirwo urore wira muna ni waregire kuruta one of the accusation yake ri ya wira wake ri ni ati ni augire ti wega andu mamomorerwo nyumba magakomeja totigo twereire andu na hakage kinya mundu gucu affidavit yakuga atiriri kwahitukirio cabinet andu mamomorerwo deputy president agithia kuga atiriri matikamomorerwo hatari na kuria turamatwara niwe gituika thitango na ndia kihitukire more importantly wakiri ni ori atiriri kana bunge ni captured in my opinion bunge Senate na National Assembly mesha toro ti undu guikara muno mesha ya kumenya kana bunge ni captured kana ti captured ni kana mheshimiwa DMM ni gupanisho ndu wa itua riria atuire riake ria ngoro aikona itua ria ngoro na in fact era horo wa sovereignty ya bururi no ndarenda gucoka thutha atwire atiriri akurindo mangithondeka kiungano ri is not a threat to Christianity andu a PCA mangithondeka kiungano ri is not a threat to Christianity uguo andu a Mount Kenya manginyitana ri is not a threat to national unity agikoro ni ndetamethu ni gupanisho ndu ni ndarugamire na Rigathi wa Gachagua ri ni gukimanisha ati gukararia president wa bururi uyu ri kumwira ati we urona Rigathi ni agiro kweherio na ni ndikuna ni wega ri iyo niyo indication nene muno yakuga ati bunge ni nyite migwate na my own opinion ma mundu ungi mundu angigia na mbeca nyingi muno ri ende kugura bururi wa Kenya ri na muco ni ucio korwo ni wareho bunge ri na president wa Kenya ko ni etikirite ri ni ni njoya ati muco ni ucio no uhituke maoni makwa ati muco ni ucio fata ni ko wina mbeca na president akon ni era DMM ndauga wathie rucio ugaikia kura wakuga bururi uyu wike atia bururi uyu thire tondu iko twari horo ugu ni kuga ni nyiti tondu iko twari horo wa sovereignty ri mheshimiwa DMM angiratwira atiriri ati ko ane agatiba ga bururi ri yugite ati hinyoria ni njikarire ndita metho na mheshimiwa Mathenge uria ikarire ri ni andu anyandara mahete na ni andu anyiri mamuhete ati andu anyiri kana andu anyandarwa ri manjirire ati ndoka guku bunge ri tondu go magikire public participation ati andu anyiri mamwirire wakinya bunge hatiri undu ndirenda uthi wike ndenda uthi wikate Rigathi wa Gachagua aikoro ni confirmation yake ati andu anyiri town mamwirire wakinya bunge uthi wikate Rigathi wa Gachagua ri hau no aikoro akiuga atiriri ni turakihe gatiba ga bururi gitio finally tondu ndirona mheshimiwa DMM ni aenda kwaria yana soki hao president aiko ni arauga ati munini wake ndaramuteithagiriria kwaririria uhoro wa maundu maria ma thirikari mehori mundu anyandara no eyuria atiriri na ni njui mundu anyandara na ikarite thi akeyuria president wa bururi wa Kenya ri ni okire handu ta ndunyu njeru uthuru ni ahoi mheshimiwa DMM ni oi akiruguria bara we mwene ya kuma ndunyu njeru uthie kundu gwitagwo gita uthie kundu gwitagwo wa Njohi kuma riria amihigurie miaka iri mithiru nginya kilomita 1 ya bara ona tiga kilomita mita 1 ya mara mutigarami ndiri yaitu
ungira mundu oke akiarĩrĩria wĩra ũcio rĩ ekuga atia president wa bũrũri agĩthiĩ harĩa hetagwo mathiko ma Dedan Kimathi mutumia wake macio ona inyuĩ nĩ mwakĩmekĩrĩte live akiuga kiumia gĩkĩ kĩroka ndiratũma mirioni 100 thibitarĩ na Njabi-inĩ nĩgetha ĩtagwo mama Mukami Kimathi hospital nginya ũmũthĩ rĩ irĩ cioka president wa bũrũri agĩthiĩ handũ hetagwo Boyman akĩhingũra na bendera na akiuga we contractor ndakwĩra niĩ nĩ niĩ president wa bũrũri na ndathana ndũkanaume hau utarĩ uraka barabara ũrĩkie nginya ũmũthĩ tiga kilomita 1 iciko 3 cia rami itirĩ ciaitũ nginya ũmũthĩ nginya iciko 3 cia rami ĩcia ũkĩorania atĩrĩrĩ yona kana kĩbiro kĩrĩa gĩgĩtagwo nĩ Moi njigua tene Moi nĩ aitaga kĩbiro nĩgetha mũkĩone rami nĩ ĩroka gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo tũgĩũka kwĩra andũ atĩ niĩ nĩ ndutĩte wĩra mundu ũrĩa ũtarandeithia nĩ mũndũ ũyũ kautarora nĩ andũ a Nyandarua kana andũ a bũrũri wa Kenya tũronia matanuko tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta wĩra na niĩ ndĩrenda gwĩtĩkania na ciugo cia gwĩtwo nĩ wakiri ũngĩona mũteti wothe ũthiaga akĩhũragĩra irebe kana niĩ ndĩ ta methu ndarũgama harĩa ngeraga andũ nĩ mũĩ niĩ kũrĩa mbunge ũrĩa ndĩmwaria ithe matirakĩona nĩ mũĩ niĩ ũrĩa ndĩmwarĩrĩirie ithe matirakĩona kana ngabana kauga nĩ mũĩ niĩ ũrĩa ndĩmũreheire ndawa kaĩ ndawa icio rĩ cia ithe ti cia andũ makĩrĩ harĩa macinani maendeleo ti magũthinda makĩhũrĩrwo atĩ ndebe nĩ maendeleo makũrĩ andũ kũrĩa andũ makaugaga atĩrĩ ta rĩu mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwaria mũno rĩ kwaria marĩ Kĩbakĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũndũ mũkiri mũno mũhoreri arĩ Kĩbakĩ no nginya ũmũthĩ atũraga celebrate kwa atĩ president mwega mũno makĩria tondũ nĩ mĩario mĩnini wĩra mũingĩ rĩu harĩ ithuĩ tũrĩ nĩ mĩario mĩingĩ kawĩra kanini koguo twĩra mheshimiwa Mathenge na ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mũingĩ reke twambĩrĩrie hau ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mũingĩ kana nĩ makauntaga o ta ũguo mheshimiwa Mathenge akorwo akĩgũria na tũcoke tũranie atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩtwo kaga kwanĩrĩrwo ingĩenda gũgwĩtia rĩrĩ haro wa maoni ma mũingĩ wa Nyĩrĩ tũngĩacoka harĩa thutha ũthiĩ Nyĩrĩ public participation yekagĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Kasha majority maugire atĩa andũ maingĩra Kasha rĩ maiyũra rĩ tũgĩeterera tũrũgamĩte mũkĩra ũrĩa wa bara na twarũgamire mũkĩra ũrĩa wa bara twetereire tondũ arĩa marĩ kuo rĩ marĩ na tũmeme na maugaga usiguze mlima na tondũ ĩyo tiyo ndeto ĩrĩa timo mawoni marĩa marĩ Moi kimaheanwo rĩ tũgĩeterera Moi marĩ mokire magĩakia mwaki bara na makĩambĩrĩria gũikia mahiga gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ wahingũrĩra andũ mũingĩ harĩa kĩharo ũkĩoheane ũhoro no ũcoke ũkorwo ũkuĩte jeshi ya kũhũra mũingĩ ũrĩa ũikaire harĩa thĩ nĩtakuga atĩrĩrĩ ndũnareka andũ othe rĩ maheane mawoni mao okay ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ rĩ gĩthurano kĩa bũrũri gĩtĩ kĩa bũrũri mawoni matiarĩ ma Nyĩrĩ iki na ma Nyandarua iki marĩ ma bũrũri mũgima ũndũ wa gatatũ rĩ gĩthurwo ngĩhoya gĩtĩ andũ a Nyĩrĩ maita marĩa ndamahoete rĩ kĩrĩa niĩ kĩangucĩrĩirie ũteti-inĩ nĩ gũkorwo nĩ njĩtĩkĩtie no ndute wĩra wegega gũkĩra arĩa manakorwo hau mbere yakwa wendi wakwa na ngoro yakwa harĩa rĩrĩ nĩ kũrutĩra andũ a Nyĩrĩ wĩra wegega kũringana na ũhoti wakwa ingĩcoka njoke ngũkore na wĩra ũrĩa ngwendaga kũruta Nyĩrĩ ngarana ũkorwo ũrahĩtũkĩrio gũkũ wabici yaku no ũnjĩre atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩtigathuranwo kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩte kana ũtarutĩte gĩgathuranwo kũringana na ũrĩa ũkũrũgama naniĩ ti wĩra rĩu niĩ nĩ wĩra ndahoete ũhoro wa kũrũgama na mũndũ rĩ na nĩkĩo ndĩrauga ndera metho merirĩria makwa ma wĩra wakwa rĩ ndandĩkĩte na ndemwa nene ũhoro wa gũtangatha wĩra rĩ Mwai wa Kĩbakĩ nĩarutire wĩra mũno oire bũrũri ũrĩ irima mĩaka 5 ĩgĩthira nĩaũrutĩte no gũka igũrũ gĩthurano kĩrĩa gĩokire rĩ ahonokire ciarera no nĩ tondũ andũ nĩ mendete gũtarĩrio okorwo
andu matiendete gutaririo na andu matire akiriganiro ithuothe tungiinaga haleluya turorete matu maundu maria mega twiriirwo thiini wa ibuku ria Ngai ri macokagirwo okiumia niki nyumba ici cia gutangatha ri na ngatheti iria ciothe iri bururi uyu ri gutiri undu uria ciikaga tiga kuhe andu uhoro uguo ri uhoro wa kuhe andu uhoro ri ni wa bata undu wa keri andu bururi uyu ri ne magite ndeto cietagwo cia propaganda ukiaria undu umuthi haha mbere orekie hari andu akubira hari aja na kugariura na kuhaka rangi na nguo ingi tofauti no horo uri wa ma nigetha kugie no tiganu ri nigetha kumenyeke hari ameri na mari iri uthingu wayo ona ingioka ndimehake rangi mutune kana ndimehake muiru kana ndimehake mweru kana ndimehake uriku igutura riki irioma wakiri iguru rigi tuke connect na uria senator Meru aiga na mheshimiwa neroiga uhoro wigi na uhoro wigi mirutira wira na ne horo ni harasura bica igire ya ati ndugathurwo ni tondu wa wira uria urutite ninge nake president the hada kuiga atiriri ndranira wira uria ndutite nake mheshimiwa Meru atiriri ni wira uriku urutite bwana kihumo no nyende kuga njuge mawoni makwa ta mundu kiumbe na ta mukenya thirikari ino ni aremirwo ni gwitegura mutego-ini wa ithurano yarikia ithurano ciarikia kuthurwo na mahituka ni maremirwo ni kuma hau gwitegura mutego ucio koguo kiria maturite magika ni gwika campaign ihinda riri na maundu maya mothe urona magikwo ni mucoro wa kurigiriria 2027 koguo ni campaign ekuo to thirikari ni aremirwo ni kuma ho na tondu ni campaign irekwo wira ndurarutika tondu ngikihuha mwaki no huhe miruri no nginya urute wira omwe na koguo thirikari ya campaign ndiri hindi tungi expect iko giturutira wira tondu mudio ni ya campaign urwa thirikari ndio yarutira campaign ireka kana urete that is it riu kiria kirekire ni kubatithio campaign irabatithio gutariria no ni campaign ni mucoro rekate ni mucoro uracoro ati andu tungikate nigetha tugacoka ite-ini ndika no cio ni mutino munene muno makiria njoke njugi atiriri mheshimiwa ndaigua kiuga kurugama na mundu ona ni ndingirugama na mundu tondu mundu ni temporary haho muthiru cio ndariho no kiria gituraga ni kihoto kia mukenya omwe kioinwo ni kihoto gia Kenya kioinwo na koguo tutie kuga ati ni mundu turarugama nake ni kihoto turenda mundu akoneritwo njira ya kumuimpeach akorwo kweli iyo ni njira ire katia no uhoro wa gwika indo iria ciekagwo ni mundu gwitwo Idi Amin Dada ati no iga mundu ucio anyitwo athitangirwo kuiya na oho miaka 20 ucio iyo ti kihoto na koguo no nyende andu itu nothe nginya thiini wa bururi wa Kenya tutige kurora mundu haho muthi rucio ndariho kihoto kiria kiho ona ria aingi maroria thiini wa bururi wa Kenya kihoto kia rigathi ni kirarumirirwo ona to kumurora niwe kihoto kio gikari ni kirarumirirwo koguo ni no njugire no njugire process ino yothe ikuo andu aitu makorwo makirora mone kuna kana hihi kihoto ni kirakinya public participation ni amegweta na public participation ni muthako ni ta kondithati ona ungerorie ni ukuona ni muthako wa ngerekano oreko people are not serious ni ta debate iria ciekagwo ni twana twa standard 1 guku ni nguru witumbe ni you know debate itena moimirira itena na moimirira ma muthemba ona uriku tondu riri bwana kihumo public participation katiba yugite thirikari ihote facilitate public participation public participation ko facilitate ne nginyo he mundu ucio tigiti utigirire ni akinyirwo hari ari aheane mawoni make no hahora twara urari handu eri ciringi 200 ukamera mathie stadium maihurie form you know is a mockery of the whole thing ko public participation neho na no nyende ithie effective effect iritwo ni katiba facilitate ni thirikari no thina uria wiho na tondu wa heshimwa me haha ri ni ati watho wa kumitua effective
facilitate wega nduri wathondekwo bunge Okay. constitution ni kumigweta no he watho wiho pending wakuga igwikwo atia na nikio ronire igikwo na mitaratara itararingana ire irekwo kuria Kirisho ndihanaine na ya Nyeri you know nikio tena coordination. Mheshimiwa Senator ukiongerera ugurera gukorwo ukiongerera no twende kumenya then na andu marori riu what next riu kidiki yake hitithirio then hena Fradaigo wagweta na uga aciarirwo itiri irakwo then what next then andu no mende kumenya atiriri ni kuri kundu muthaite na tondu no uga ni muraikia ndurumeni ekorwo monekana kwina bugene jige capture kwina mihuhu irathi na mbere ya atiriu from Rigathi riu ni chairman iturwa itiganite iria munyitiriire aikore murakararia then what you call kana ni wigwete kaundu takau na ni expected question wa mbere ni ndi chairman wa committee ya mai na migunda na maria maturigiceirie ndi mumemba wa committee ya mathabu ma bunge itago public accounts committee na hindi iria ndeto ino ya impeachment irokite muno ri iria turadirana horo impeachment amange maundu maria tureragwo waikia kura mwena uyu undu ni gukuhanekera ri aria makire biashara inde makero ndeto cia KRA aria makire maundu inde maria mangi mundu arutire ka biashara agithii uguo uri onge wekire kaundu kana riu tondu tutikire maundu maingi tugikite ri kana putikire maundu tugikite ugekirwo we ni ukuruzigite gia chairman wa committee na undu uria ndina mani ati ona ingeherio gutuika chairman wa committee o yothe kana mumemba wa committee o yothe hari mundu ungi gwikirwo na gwikirwo o senator ungi na committee ni guthina mbere tondu gukiri mitaratara iria tuthondekete na ni ngihoya andu Nyandarua kura ndamahoire kura ya gutuika senator wao ndi hindi ndamahoire kura ya gutuika chairman in fact uguo niguo njirite ginya utongoria uria munene muno wa bururi uyu ati nie ndi ndahoya kura ngauga ati ni ndenda gutuika chairman wa committee ya mai kana ya maundu maria mangi ingikirwo committee ingi no kuguruta wira ingia gwikirwo committee ingi no wega toriu ni itua riria nduite riakwa ria ngoro ati ndarora ndathurima undu uria mwega na Mheshimiwa Mathenge hario kaundu ndaigua ogora gakuga ati maoni matiagwo Nyeri peke yake moyagwo Nyeri na bururi wothe no ndathuritwo bururi wothe ona ndithuritwo bururi wothe maoni makwa magirwo kome customized kuma Kenton ginya Crampton tondu hau niho nie hetwo jurisdiction hinya wakwa ndumite nja wa Nyandarua hinya wakwa we Nyandarua andu Nyandarua manjirie nyingate Rigathi wa Gachagua kana ndikamuingate no wacoka woria what is the way forward mbere muno ni ati twina miaka 3 na haria haranjiguithia ruo muno ni hau Mheshimiwa Mathenge arauga ati uhoro wa sovereignty Rigathi wa Gachagua arameno tondu ni araria uhoro wa shares na ni undu umwe wa maria marahirwo bunge in fact ni undu umwe wa maria mahitukirio na explanation yake yacia ni kuga atiriri ithuĩ ta andu a Mount Kenya ri twaheire thirikari ino 47% andu amagirwo gukorwo makinegena ona giko itari mugi muno tondu aya makiria kurukungira ri ni andu aya me thiini wa 47% kana aria meja tondu rakiuga atiriri maundu mongerwo Nyandarua maundu mongerwo Kiambu maundu mongerwo Murang'a in terms of appointment in terms of resources maundu mongererwo andu amagirwo gukorwo makinegena ni aria marongererwo kana aria maraimu tondu hau no nginya tugiciria uguo agicoka uri atiriri ati uhoro wa kurugama na mundu ri kaigwa gitwikiri ati kurugama na mundu kugiaga thina wakorwo ari mugikuyu Moses Wetangula ni kurari na kamugweto ati ni ekweherio giti baruhia iraragia ikauma muhuyu ucio witu agerie kuhutio no gwakinya ni witu mundu no mukuhiririe muno ni Mathenge tinie tondu ni ndikiri kuraihu muno to makiri constituency imwe o maruta wira na murwanyi na governor ari chief of staff wake ni mundu mamenyanite ni Rigathi wa Gachagua first of all ni tukianjiriria thirikari ino Mathenge ni mwira wakwa ati ni ndia murata wa Rigathi wa Gachagua to hario haru ndamukararirie akienda kurehe mundu onaga niwe mwega aigire gitikina nyina ningirora ngiona tiwe mwega na tugikora ithi muno ni oi uguo ni ati ni urata twakiri naguo waku matene no ni ndarora ngona atiriri mundu urahurwo to ni mugikuyu ri kaini ndi murumbwa ithi ni ndikire mugikuyu aigwe kuhurwo ni haria ngiri andu a mbere kumunyitirira ni andu aitu na Mheshimiwa Mathenge hihi ni ekurunga kana uga ni maheni ati hindi agwetirwo parliamentary group ya kabira etagwo Rift Valley makiro ni turenda ku impeach mundu etagwo deputy president maugire ithu tutana saina motion wa kuingata deputy president andu a Mount Kenya makone wa mbere kuhura kiara ni makone wa mbere